na harĩ ũngĩ nake ũrakĩnja tokorwo Mungai Express atiga mbũcũri ngari-inĩ na kabuti acitiga ngari-inĩ nĩ ũndũ wa heho ĩrĩa akiumire nayo kũrĩa kwao Njororoko. Nĩwe twĩnake thĩinĩ wa studio tũkĩaria maũndũ matiganĩte makĩgie ũteti na ũtongoria. My brother Mungai Express, geithĩka na karibu sana. Thank you mũno Kamau, na geithĩka na geithie mwĩroreri wa Inoro harĩa hothe angĩkorwo arĩ, na mũno makĩria andũ aitũ a Njororoko na ndimere no gũkwagĩra nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai, na gũtirĩ ũtukũ ũtakĩaga atĩ rĩu watiga mbũcũri na kabuti ngari-inĩ ithuĩ tũrutagĩra nĩ ũndũ wa bara gũthũka na tũrutagĩra gambuti harĩa ngano ũkĩingĩra matatũ hau nĩho ũtigaga gambuti ciaku na kabuti ũgatigaga hau na mbũcũri rĩu ũgakĩingĩra matatũ. Nĩ ũrĩa maũndũ me maritũ kũu tondũ kwanyu barabara nĩ gwitũ bara gũtirĩ gũtirĩ Njororoko gũtirĩ bara ona kilomita icio 10,000 Uhuru Mungai wa Kenyatta arauga nĩ athondekete thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, ithuĩ ona ikinya rĩmwe gũtirĩ ũguo gũtirĩ ona rĩmwe kuma rĩa Ngai ombire bũrũri ũyũ gũtirĩ muona barabara iria cikuo no igĩrĩ tu, o ĩrĩa yumĩte Girigiri ĩgathiĩ Nyahururu na ĩrĩa twaheirwo nĩ Mwai wa Kibaki kuma harĩa Njororoko taũni ũikũrũka nginya Ndũndũri icio cigakinya hau. Thengio ndigũgũkararia tondũ ndierega mĩena ĩyo, no mũikari waku rĩ nĩnjũ nĩ akuga nĩguo kana tiguo kũhetũkĩra SMS 2248 kĩũria kana mawoni makoniĩ itũra rĩrĩ rĩretwo Njororoko. Njororoko nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ tondũ ti ithuothe tũkĩũĩ bũrũri ũyũ, kwĩ mũndũ ũtoĩ Njororoko nĩ kũnaku. Njororoko yambĩtie harĩa handũ hetagwo gwa Kahĩ, hau niho yambĩrĩirie na mũndũ akĩgeraga njĩra ya gũthiĩ ya Girigiri ũgakĩingĩra nayo rorete Nyahururu ũkahĩtũka kũndũ gwĩtagwo Kalau ũgathiĩ ũgakinya Hakahĩ, kuma Hakahĩ gũikũrũka ũguo nginya iria-inĩ ũcoke wambate all the way kũrĩa rũgongo gwĩtagwo Pasenga ũthiĩ itũra rĩtagwo Wanjũra Matindiri Wanjũra ũikũrũke Mũcemi ũthiũrũrũke ũguo ũthiĩ Sabugo ũgereire mũtitũ-inĩ ũikũrũke nginya kũndũ gwĩtagwo Huho-inĩ ũcoke ũthiũrũrũke ũguo ũikũrũkĩte rorete Gatimũ tũhakanĩtio nĩ rũĩ rwa Ngomongo na Nyahururu rĩu ũgacoka ũgagĩcokera iria-inĩ. Koguo zone ĩyo yothe nĩyo ĩtagwo Njororoko constituency. Rĩu ũrenda atĩa na andũ aya a Njororoko Mungai Express? Andũ aya a Njororoko ndĩrenda tũthondeke bara citũ, ndĩrenda tũthondeke ũrĩa mekũgĩa na maĩ, ndĩrenda tũthondeke ũrĩa mekũgĩa na thitima na maũndũ mau mothe mekũhinga magĩa na mũndũ megũtũma mbunge akama represent nĩgetha igoti rĩrĩa marutaga rĩao rĩcoke kwao rĩkamatungate tondũ thĩna witũ wothe wa Njororoko hau nĩho ũkomete. Ithuĩ twathurire andũ rwĩmbo rũrĩa matũinagĩra no mbeca cia CDF basarĩ na thitima ya last mile rũgano rũrũ rũgakinya hau, no andũ aitũ nĩ marabatara ku understand atĩ ũthuraga mũmbunge nĩgetha athiĩ mbunge tondũ ithuothe tũrutaga igoti tũtingĩiganĩra mbunge mbeca ikĩgaywo. Koguo ũthuraga representative nĩgetha athiĩ mbunge mũndũ wa gũkũrũgamĩrĩra nĩgetha igoti rĩrĩa niĩ nawe tũraruta tũrĩ aikari a Njororoko tũkauga tũrenda tũthondekerwo barabara kilomita 50 mwaka ũyũ ũngĩ 50 tũcoke tũheo maĩ tũcoke tũthondekerwo thibitarĩ njega ciana citũ ithondekerwo polytechnic thitima tũgĩe rĩkoroboro cati irigwo maũndũ ma mũthemba ũcio. No ũngĩgĩa na mũndũ ũtekwaria ũrĩa igoti rĩu rĩgũtũteithia nĩho ũraigua mbunge amwe makiuga we watumia mbunge wakira mbeca cianyu cioyagwo nĩ acio magũkuhĩrĩirie magathi gũthondeka kwao na nĩho ũrakora gwĩ constituencies cina maendeleo maingĩ na iria ingĩ itirĩ ta Njororoko tondũ ambunge acio tũthurĩte kana mũmbunge ũcio tũthurĩte athiĩ mbunge ndararia, koguo arĩa mararia nĩo marakua mbeca citũ magathi gũthondeka kwao. Ti kĩhoto kĩa andũ kũreherwo maendeleo na mũmbunge wa atekwaria? Nĩ kĩhoto kĩao na nĩkĩo Mũriũki wa Karwe mũthuri wa bata rĩrĩa athondekire CDF Act na rĩrĩa thirikari yanjĩrĩirie mũbango wa last mile they had envisioned nĩ monete ihinda ta rĩrĩ gũkagĩa mũmbunge wathiĩ mbunge no mbeca ikĩgaywo ndararia na kũrĩa mbunge kũu gũtirĩ mamu wa mũndũ kama kũu wathiĩ wakira kũu wathiĩ wakira gũtirĩ kĩndũ kuona. Koguo nĩkĩo Mũriũki wa Karwe athondekire CDF Act tondũ nĩonete rĩrĩ nĩ gũgakinya
abunge na thina ucio niguo twari naguo muno hindi ya Moi ugakoraga kwĩ kũndũ maendeleo marathi muno na kuria kũngĩ gũtirathi koguo akiona nigetha andu othe makamba kũigananio mamba kuheo mbeca cia CDF othe constituency ciothe 291 cia heo milioni 137 yo mwaka icio igathi guthondeka macukuru na security maundu mau meri igacoka mbeca mubango wa thirikari uria warehirwo ni Honorable Mwai Kibaki wa last mile connectivity nigetha o constituency igakoragwo na tũbeca tũnini twa guthi kunyitithania andu thitima-ini na mambĩrĩirie na primary schools magicoka riu mokite kuri andu aya angi no nigetha uihurie thitima itura ni urabatara gwaka main lines icio tondu last mile ni haria muthia-ini niga transformer ka mita 600 niko gagetagwo ka last mile koguo nigetha ukinye thitima itura-ini ni urabatara main lines iria igutindika mwaki kuraihu all the main roads ikorwo na main lines nigetha last mile ni ya gutonyia mĩciĩ-inĩ na icagi-inĩ na kuu Kianda no nigetha wone mbeca icio ri to nginya ũkĩarie bunge budget igikigaywo akire kio mubunge arehagirwo budget nigetha budget ino ikigaywo ukauga andu akwa ri priorities to njira andu mathina matihanaine ugithie kuria Wajir umere umekirire thitima mĩciĩ yao andu acio ni aguthama koguo uguthi gwikira thitima gutiri gwa gwikira ugithio mere umekirire mai ma miberethi gutiri gwa gwikira koguo to ni aguthama koguo mendaga menjerwo borehole na mekirirwo kamuharati hau ng'ombe ciao ikanyuagira mai hau mendaga water pans ithwe na ithwe ri maundu maria twina bata namo ri ni barabara ni thitima iyo ni mai ngeciria atiriri hari kindu giokire gitagwo public participation to ukorwo ni muingi wa Njororoko ugaga maundu maria marenda mheshimiwa mekire andu aitu mathina maria mena mukundu kuu ri ona ngimorio muthi nie ngirerwo na ngikura na ngineneha he barabara tuturite tugite ciekirwo rami koguo when you talk about uhoro wa ithwe kuga he bara iria tugite miaka na miaka ungirora miaka yakwa miaka yo ni mingi muno gukorwo tuturite tuinite rwimbo rumwe rwa barang'ania gekirwo rami andu aitu okorwo ni akuria kuma Karandi Kahingo Gatito Gatumbiro Kaguo guthio guothe we nginya Kibathi andu acio nginya tha ici matihandite ku kwina ng'aragu huha mwaki tondu ona last season matiahandire ni undu wa kurirwo ni nguo irio ciao andu acio mundu ndangithio tuko ungithie ku tha igindi ndukora mundu barabara ni undu wa nguo to no mekurio ni nguo andu acio mainite rwimbo rwa kuirigirwo iria riu kuma riria the yombirwo matire magia na mundu gukinyira mbeca icio thiini wa ministry ya tourism nigetha iria riu riirigwo riagirwo kuirigwo no all bolos riagirire ni kuirigwo ni riri ni ministry ya tourism under the kiria KWS koguo he mbeca ciagirire ni gukorwo ikihoyo ni mubunge kuma ministry ya tourism igerere thiini wa KWS moke mairige rugiri ruriku rou na kuge it is the only lake joy thiini wa bururi wa Kenya iritakoragwo na wabici ya KWS ithuĩ tuthiaga ku report mathina maitu Nyahururu wabici ya forestry ya KWS na ithuĩ ni iria twinario no ngithi maria maria mangi gutire iria ritari wabici ya KWS na tutire twakigea na maundu ta mau ringirorwo wega ri ringira matwo wega ri ni utonga kuri inywe utonga munene muno no ni muteithie in fact thiini wa Nyandarua kama ugwire constituency ria dogu muno ni all Njororoko ithuĩ tuikarĩire utonga tuikarĩire thahabu tondu ungirora Lake Naivasha yathondekirwo ni kaundu kanini muno Moi South Lake Road yekirwo ramiri igithii kuria kundu kuu guothe gugiakwo mikawa gugiakwo migunda ya mahua umuthi Naivasha is a tourism town it is a conferencing town na it's a horticultural town migunda yothe ona ithuĩ na tutiroria kindu kinene turoria 25% yoguo Naivasha ihana kundu kuu no kuhinguke muno na nikio ndimeraga ndirenda tuthondeke barabara iria ya rami ya kuma haria Kariamu tunyitithanie na njira no yumite Njabini tugere kuria iria-ini Mungai Express ni wagwete horo wa mbeca cia CDF he mundu ranjira icio ine yagwo matura mothe no ni guthia kuga ta kwi mbeca ingi cikoragwo ku cionekaga atia mbeca icio ri ni kumatha mundu amathaga wambere tuge mbeca cia CDF ni automatic icio ona ingithie ngire miaka 5 no nginya igoka icio no nginya igoka mbeca cia basari no nginya igoka na kiria kina bata muno ni ku understand ati budget ya bururi ikigaywo
mũmbunge nĩkĩo akoragwo hau 85% ya budget ya bũrũri igayagĩrwo bunge so mbeca ici no nginya ũcimathe na nĩkĩo njaragia ũhoro wa kũlobby no nginya warie bunge no nginya wambĩrĩrie kũrĩa ministries-inĩ make sure budget draft ĩgĩkwo we nĩ ũthiĩte kũrĩa ministry na ũkaria na andũ acio nĩgetha proposal ĩkĩrehwo bunge rĩ already nĩ wĩkĩrĩte tu projects tũrĩa ũrenda andũ aku mekirwo na project icio ri ti barabara tondu CDF ndĩngĩaka barabara CDF ndĩkĩraga mai CDF ndĩgĩgwĩkĩrĩra thitima CDF ndĩgĩgwakĩra thibitarĩ CDF ndĩngĩtũma iria rĩirigwo maũndũ mau mothe no nginya warie bunge na nĩkĩo mũmbunge athia bunge in fact that is the primary role kĩndũ gĩtagwo representation ya mũmbunge mũmbunge akorwo na roles ithatu kĩndũ kĩa mbere nĩ representation gĩa kerĩ nĩ legislation gĩa gatatũ nĩ oversight so representation nĩ kuga atĩrĩrĩ we nĩwe ũrarepresent andũ aku bunge igoti rĩkĩgaywo mbeca ciao thengio rĩu ũrenda kũingĩra bunge ĩno ũkĩte na njĩra ĩrĩkũ by the way wa kĩama kĩrĩkũ niĩ wa kĩama kĩa Jubilee na Jubilee kĩrĩa kĩa mũciĩ na niho ndũgamĩire mũndũ no ayũrie nĩkĩ tondũ rĩrĩ niĩ nĩ ndonire nyũmba ya mũmbirĩ ithuĩ nĩ tũrabatara gũkorwo tũnyitanĩte na nĩ tũrabatara gũkorwo twĩna unity na nĩ njĩraga andũ aitũ makaroraga and we learn kuma kũrĩ andũ a Nyanza nĩ makoretwo na unity nene mũno na makagĩa na mũrũgamo ũmwe no mũthĩ ũyũ ũngĩrora development ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Nyanza yumanĩte na kũnyitana kũu Nyanza matirĩ magĩa president kuma rĩrĩa thĩ yombirwo no andũ acio ũmũthĩ Kisumu nĩ city nyonia city central gũtirĩ ũngĩthiĩ kũndũ kũu nĩ ũkuona nĩguo they have an international airport Kisumu international airport central tũtirĩ andũ acio mena university ithano in fact nĩ ithathatũ mena cio they have 2 level 6 hospitals cigana Kenyatta ithuĩ tũtirĩ na maendeleo ma mũthemba ũcio mena pipeline ĩturumĩte kwao mũgĩkuhĩrĩria Nairobi ithuĩ nĩ tũkuhĩrĩirie Nairobi it is true but ũngĩrora rĩ angĩkorwo nĩ mahotete gũkinyia development hau rĩ na matirĩ magĩa president rĩ how have they done it nĩ tondũ nĩ makoragwo na regional unity okay nĩ makoragwo manyitanĩte na magathura strong leaders kĩu nĩkĩo kĩndũ njamba niĩ ngĩmenya ndakorire ũrĩa gwagĩtwo mũheshimiwa no mũthĩ no aretwo mũheshimiwa because nake anyita debate kũrĩa bunge mũndũ ũcio kũmũhota nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ nĩ makoragwo nginya na backup njega na Junet moka makanyitana makadebate magateithia andũ ao we also need that kũkũ gwitũ nĩ tũrabatara gũkorwo na regional unity na to make sure atongoria arĩa tũrathura nĩ atongoria megũtũtetera tondũ rĩu thaa ici harĩa tũrorete twaga gwĩbanga tukona kanyo nĩ gũbangwo tũgabangwo regional unity Jubilee nĩ kwahakikisha ũndũ ũcio ĩna ũguo kĩama kĩanyu kĩa Jubilee kĩna ũguo kĩna hinya wa gwĩka ũguo na nĩkĩo twĩho nĩguo ithuĩ twĩho nĩgetha to make sure regional unity ĩyo nĩyoneka tondũ nyũmba yaku na yagĩa mĩanya ya ndoro mũndũ athiaga agathondeka no ndũthamagĩra yene ya ihiga tondũ kũu ũgathiĩ gũikara metha-inĩ na nĩ kwĩrwo rĩragwo ũrĩa ũgwĩka na kĩu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno andũ marabatara ku understand at yes nyũmba itũ no ĩkorwo ndĩkĩrĩ na hinya ũguo no ĩgĩkorwo nĩ ya ndoro nĩ yakĩgĩire mĩanya nĩ tũraigua heho no reke rĩrĩ tũmenye ũrĩa tũkũgita nyũmba ĩyo okorwo nĩ mabati mena thĩna okorwo nĩ ndoro tũgũthinga tũthinge wega tũkĩgĩre mai ma ng'ombe na maũndũ marĩa mangĩ tũthinge wega kĩgĩe na ũrugarĩ no ti kĩhoto tũgĩthamĩra kwene no cio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo thaa ici no nĩguo mũtino ũrĩa ndĩrona harĩa mbere na andũ aitũ nĩ marabatara kuona ũguo atĩ twagayũkana ũguo tũtawanyĩke ũguo tũnyagane nĩ tũkaga kĩndũ gĩtagwo regional strength ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcaria haya thengio ĩyo nĩ point ya bata mũno waikia kwĩna andũ agwaku Njororoko maranjĩra ũguo Mungai aroiga nĩguo ĩthutha maũndũ-inĩ maingĩ ta mũndũ gwĩtwo wa John nĩguo aranjĩra no ndĩna mũyuthi ũmwe haha ũretwo Yvonne nĩ kuma Boimani nĩ arenda kũmenya atĩrĩrĩ ũngĩgatuĩka ũngĩgathurwo yuthi yakwa kwĩgateithĩka atĩa makagunĩka naki ũkamaruta ho matware thank you haha hena maũndũ maigana ũna makonainie na youth agenda kĩndũ kĩa mbere nĩ kũ make sure mĩeke ĩrĩa ĩheagwo mũmbunge tondũ mũmbunge as a representative wa andũ nĩ aheagwo mĩeke nĩ thirikari ya mawĩra na mũmbunge ũmwe ndagaga kuma mĩeke 30 ĩrĩa angĩhota gũtwara ciana ciake mawĩra-inĩ koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kũ make sure ciana citũ nĩ irandĩkwo mawĩra wĩra witũ to gũthomithia ciana icokage mĩciĩ ta rĩu cihũrĩte mĩciĩ Kamau na nĩ irahe aciari stress mũno tondũ mũciari ũyũ endirie nginya ng'ombe na agĩka maũndũ marĩa mangĩ nĩgetha mwana ũyũ athome no thaa ici ciana icio cicokete mĩciĩ koguo twamba to make sure mĩeke arĩa angĩ makĩandĩkwo thirikari-inĩ ona itũ mandĩkwo thirikari-inĩ number 2
nĩ kũ make sure atĩ thĩinĩ wa mbeca ici ciũkaga cia CDF iria automatic to make sure ndĩrenda tũtenge milioni 10 o mwaka mũyuthi ũyũ rĩ ũngĩmwĩra arehe kambuni ya mĩako ndangĩona mbeca cia kũregister kambuni ũngĩmwĩra arehe marũa ma mĩako ndangĩona nĩ tũnyitithanie ikundi ici anake aya maikaraga kambĩ tũmanyitithanie marĩ 10 nĩ tũmahe wĩra wa gwaka ngeti cia macukuru nĩ tũmahe wĩra wa gwaka cioro cia macukuru nĩ tũmahe wĩra wa gwaka irathi icio nĩgetha ciana icio ngamĩkaga sure o mwaka milioni 10 cirathiĩ project-inĩ cia youth aya nĩ tũkũruta ciana nyingĩ mũno kũrĩa mũngetho ciana citũ nĩ gũtiga kũnyua njohi mwana ũcio kĩrĩa arabatara ciana ici 10 wa mahe kĩhiko kĩu no supervision marabatara no clerk of works megũkorwo hau ma supervise ciana ici cirutage mawĩra mau mbeca citũ rĩ ici automatic cimateithie kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ndĩrenda twĩke nĩ tũrabatara gwaka TVET twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno kũrĩa gwitũ twake TVET nĩgetha rĩrĩ mwana ũrĩa ũtanahĩtũka wega rĩ ndakorire akagĩa na polytechnic ya kũmũteithia handũ harĩkũ handũ hau no nĩ metĩkagĩra iria ciekuo gũthiĩ TVET iria ciekuo rĩ nĩ cia ũtingĩaga hihi ona ko ti Njororoko rĩ county ya Nyandarua ũtingĩaga TVET ene mwana kũrĩa kĩanda mĩrangi-inĩ ndĩũragia atĩ nĩ mathiaga nĩ mamũkĩra mathomo macio nĩ mathiaga na ciana icio nĩ ikona bata mũno wa kothi icio nĩ kwaga magaga tondũ mĩeke ĩyo nayo ũkoraga nĩ mĩkunderu na ta rĩu wathi mĩrangi-inĩ mekuga ithuĩ tũrĩ a Karaũ koguo priority marahe ciana cia kũu no rĩu wathiĩ kũrĩa kũngĩ ũgakora no guo rĩu ithuĩ ciana cia Njororoko rĩ iraheo priority no gũtirĩ na ũgakora rĩu mwana ũcio rĩ nĩ arahereka mũno tondũ ena kaũndũ angĩka kana kaũndũ angĩmenya no mwana ũcio akinyia gĩthomo hau agacoka oro mũciĩ koguo no nginya to make sure nĩ twathondeka TVET kũrĩa matũũra-inĩ okorwo nĩ mathako tondũ youth itũ ina talent nyingĩ mũno cia ũini cia mathako cia dancing na maũndũ marĩa mangĩ thĩinĩ wa mbia cia CDF o mwaka 2% ya mbeca iria ciũkaga ikoragwo cia talents na 2% ya milioni 137 it's about 3 million milioni ici ithatũ thĩinĩ wa mĩaka 5 nĩ kuga ciana citũ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciamũkĩrĩte milioni 15 rĩu ndĩronire gwatuĩka atĩ nĩ mabangĩrwo rigi anga ya milioni 1 ndĩroria milioni ici ingĩ 14 rĩ ciathire kũ ciathire kũ tondũ rigi ĩrabangwo hĩndĩ ĩyo gũtirarĩ hĩndĩ ĩyo angĩ matithakaga mathakagwo hĩndĩ ya campaign no cio nĩguo thĩna ũrĩa ũngĩ ndingĩrenda kũnina tũtigũcoka gwĩkaga mathako hĩndĩ ya campaign let us promote our talents rekei tũtindĩkĩrĩrie talent citũ ta andũ ana gũkũ kĩrĩa gwĩtagwo atĩ Eldoret andũ acio rĩ nĩ maheaga kaũndũ kau priority koguo ũngĩrora investment ĩrĩa mahotete gũtindĩka thĩinĩ wa talent igũrũ mũno na nĩkĩo ũrona ateng'eri arĩega maumaga na kũu na maũndũ marĩa mangĩ nĩ wega thengio nĩ wagwĩte ũhoro wa gũthoma na gĩthomo nĩ kĩega by the way gĩthomo nĩ kĩninaga ũkĩa no rĩmwe tũrĩ ta aciari no tũremwo gũthomithia mũno tondũ wa wagi wa mbeca rĩmwe nĩ tũgĩbatara ũkĩheo basarĩ ĩyo kũmĩrora atĩa ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũngĩ naguo twĩnaguo mũnene mũno kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Njororoko Njororoko Kamau nĩ wega ũmenye tũheaga thaa ici ciana citũ iraheo ciringi 2,000 maraheo 2,000 mwaka mũgima na ndĩronire haha mũthenya ũngĩ mwena mũthuri ũgwĩtwo Timu Wanyonyi mheshimiwa akiuga we aheanaga 5,000 gwĩ kũndũ kũingĩ mũno kũraheanwo 5,000 kũngĩ 8,000 kũngĩ 6,000 no gwitũ tũheagwo 2,000 mwaka ona ndĩmeraga ũngĩka ithabu rĩu kũringana na nginya ceremony ĩrĩa ĩthondeketwo thaa ici rĩ mũciari eragwo ambe athiĩ akagũre fomu ũcio nĩ mũthenya ate acocoka akerwo athiĩ agacarie cipũ agana head teacher mũcainire magacoka magetwo kĩharo atĩ nĩ mũthenya wa kũrogota fomu Kamau no ngĩka ithabu rĩu mũthenya ũyũ ndũnathi kĩbarũa nĩ wahũthĩra tigiti nĩ warĩa ranji matano nĩ mora mũthenya wa gũthiĩ gũcaria cipũ na to nginya ũmuone mũthenya ũmwe matano nĩ mora mũthenya ũyũ ũngĩ naguo wa gũthiĩ kũrogoterwo fomu mũtinde kĩharo mũkĩhĩa nĩ riũa magana mangĩ matano nĩ mora ĩyo ti 5,000 yathira no naheo 2,000 mwaka warigia na maigana matano rĩu rĩ hau ona hatirĩ gũteithia tũrateithia ciari na nĩkĩo ndĩraugire tondũ nĩ njũĩ mbeca icio ciĩho niĩ ndĩrĩ mahea ciringi 6,000 o mwaka 6,000 ciĩho na nĩ ndĩrĩonaga nĩ njĩra ĩrĩkũ kũhũthĩka kũheana 6,000 rĩ kĩrĩa tũrĩkaga nĩ atĩrĩrĩ twathiĩ cukuru tũtigũcoka gũrũ gwĩka maũndũ mau ma kũihũria fomu tũrĩthiaga cukuru ya secondary tondũ cikuo day schools tondũ 6,000 nĩ cia day school tũgathiĩ cukuru ĩyo twathiĩ cukuru ĩyo ithuothe tũgathiĩ kuo na committee na fund manager na tuka make sure nĩ twagĩkua checkbooks nĩgetha tũkiuma kũu tondũ tũrahe mũndũ wothe gũtirĩ mũchunjo we will give everyone tondũ mbeca icio ciĩho na ndĩna maciĩho na ciana citũ nĩ ikũiganwo tũkamĩkaga sure twatonya cukuru ĩyo aciari othe nĩ moke mũthenya wa basarĩ gũtirĩ kũihũria fomu mũciari oka hau agatwĩra mwana ũrĩa arenda heo basarĩ koguo tũkiuma kũu mũthenya ũcio
nĩ tũramenya ũmũthĩ twĩna ciana 200 irabatara basari tũgatinga twandĩka ceki ĩno ceki ĩmwe tũka-attach list tũkanengera mbasa ciana hwaĩ-inĩ ikainũka na rĩthiti cia bithi yao nĩ irarĩhirwo no ti wĩra wa kũrutithania ciari wĩra wa gũthiĩ kũihũria fomu anga kũgũra fomu anga gũcaria cipu andũ acio othe nĩ metwo cukuru mũthenya ũmwe secondary citũ ti nyingĩ they about 12 secondary icio ciothe no ũcere na wiki ĩmwe na ũrĩkie kũheana basari na rwanda rũrũ ũthire atĩrĩrĩ itũra igima rĩa Mbugari secondary 12 ĩkaĩ mũtarĩ ingĩ andũ aya tũrĩ ingĩ thĩna witũ tũtirĩ macukuru gwĩ ciana Kamau thĩna ũrĩa wĩ Njororoko nĩ mũnene mũno gwĩ ciana irathiĩ makĩria ma kilomita 5 bara ta rĩu thaa ici nĩ kũrarehirwo icio ya CBC rĩu rĩ tũhĩtwo tũtuitũ twa class 7 rĩ ona ndiũ ũrĩa tũgwĩka tondũ mwana ũcio arerwo ta rĩu andũ agatitũ tũrarĩ nao na maranegenaga mũno tondũ maranjĩraga gatitũ primary rĩ hatikĩrĩ secondary mena mũgũnda mũnene mũno ũngĩakwo secondary rĩu marerwo ciana teithie o werũ secondary ciana cia class 7 kana ithie o Njororoko secondary mwana ũcio na nĩ mwana wĩigana ũũ rĩ nĩ ekũmĩrĩria heho ĩyo nĩ ekũmĩrĩria rũgendo rũu nĩ arerwo athiĩ CBC athiĩ class 7 atĩ nĩ junior secondary maũndũ mau matingĩhotekeka no mũmbunge ena milioni 137 o mwaka icio nĩ milioni makĩria ma 600 thĩinĩ wa mĩaka 5 ta njĩra kũrĩa mbeca icio ithiĩte Kamau na tũtingĩhota gwaka secondary wagwa atĩ nĩ ũkuona mbeca by the way rĩ Mungai Express basari kwa percentage igana atĩa harĩ mbeca iria mũmbunge aneagwo ikoragwo about 24%. Aya. Ugo ni kuga hari milioni igana rĩa 37 basari nĩ ta kĩndũ cioka milioni kĩndũ 3840. 3840. Haya. Icio nĩ mbeca cingĩigana ciana ciothe ũguo woiga. Kũringana na population ĩrĩa twĩnayo gwitũ rĩ, mbeca icio nĩ ikũigana. Tondũ na njĩkaga na ithabu ihũthũ. JM waiganjo na heaga andũ othe rĩ. Amũkagira milioni 78 mwaka. Na heanaga 3,000 na nĩ aheaga andũ othe na cikoneka. Kĩaraho neighbor itũ rĩ, araheana 5,000. Nĩ neighbor na araheana 5,000. Nĩ na population nene. Olkanau constituency na population nene gũkĩra Njororoko. That is for sure. Koguo angĩkorwo ithu tũramũkĩra milioni 137 rĩ na tutirahota kũheana 500,000 rĩ na ici 3 cikĩagĩrĩire nĩ gũkorwo ciho. Haya, tareka ndĩũria atĩrĩrĩ, by the way, Njororoko nĩ ng'eni? Yatũrirwo kuma heo the larger Olkalau constituency. Koguo nĩ rita rĩa kerĩ mũgũthurana. Nĩ rita rĩa kerĩ. Nĩ rita rĩa kerĩ twathuranire rĩa mbere 2013 tũgĩthurana 2017 rĩ nĩ rĩa gatatũ. Nĩ rita rĩa gatatũ. 2022. Okay. Ugo hihi no ĩgĩkorwo nĩkĩo ta nginya na macukuru maingĩ tondũ nĩ njerũ mũno. Nĩ mbeca citũ ihũthĩrĩtwo ũru. Kamau kuma rĩrĩa Njororoko yatuĩkire constituency yamũkĩrĩte milioni 956. Hakuhĩ billion. Hakuhĩ billion. 956 million cia CDF. Tajira kũrĩa mbia icio ithiĩte. Tondũ that is the biggest challenge ĩrĩa twĩnayo. Nginya accountability ya mbeca citũ ĩna thĩna mũno. Tondũ na njugaga ona ũngĩka ithabu ihũthũ thĩinĩ wa milioni ici 600 ciamũkĩrĩtwo in the last 5 years. Tũngĩfocus na mĩaka 5 tu. Ona woe milioni 200 Kamau kĩrathi gĩa CDF gĩakagwo na milioni 1. Icio nĩ irathi 200 ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cindĩku thĩinĩ wa Njororoko. Ũngĩgana twĩna ward 4 icio nĩ irathi 50 per ward. Ũngĩthiũrũrũka na ũnjonere kama ũngĩgacera kũu. Naguo cukuru ĩmwe kona irathi cigana by the way. Ithia irathi kaingĩ 8 angĩkorwo nĩ single stream, angĩkorwo nĩ double stream cioka kĩndũ irathi 14. Koguo icio nĩ cukuru njerũ cingĩakĩtwo 5. Cukuru 5 o ward. O ward. Cukuru 5 njerũ kuma kĩrĩa. Na thaa ici kama nĩ wega ngwĩre kwĩna cukuru nyingĩ mũno citũ bado ciana irakuwa maĩ na kabũyũ. Maguthi goita floor tondu itire nginya floor irathi citu ni ekira cukuru ya ndathomire ta Uhuru primary school mafati maria ndathomeire no mo mekuo maturiku maraita nginya mai uguo niguo cukuru icitu ihana ugithie Mucemi primary matire wabici ya cukuru na uguo niguo macukuru maingi mahana matire na wabici ya cukuru koguo urakora ni kirathi kimwe kioetwo gikagayo ni staff room thaici Mungai Express utari muthure he ndureka wa githomo wa gũgĩteithĩrĩria wetereire gũgagĩthurwo hena maũndũ maingĩ mũno kama ndireka na njikaga na hĩndĩ ĩyo ngĩ twaririe ndeto icio na ngĩkwĩra 1 nĩ njoete orphans ciana cia ngoriai tondũ ciana cia ngoriai kũrĩa gwitũ itiraheo full bursary koguo ciana icio maũndũ nĩ merĩ mwarimu agagũcingata ciana icio nĩ kũrarĩra nĩ gũtindĩra itindagĩra mwana ũcio ndarĩ ya cukuru tondũ ndaheagwo meal card na nĩ mwana wa ngoriai mwana ũcio atindaga mũhũtu kana aingatwo
koguo ni ndina makiria ma ciana 40 thaa ici ndirarihira cukuru Kamau na ndimarihagira from my own pocket tondu ndingenda kuona mwana ucio akiingatwo na ndamerire all secondary schools ndamerire matige kuingata ciana cia ngoriai. I will stand in the gap. Kana ni gukomba guthi gukomba kana ni arata guthi kuhoya, I will make sure ciana icio ni ciarihirwo. Number 2, okorwo ni uhoro wa cukuru iria cina thina wa infrastructure ni ndiciteithĩtie. Taru for example ni ndathire Mucemi primary ndiari na kioro kia iretu kiria kiari ho ni giatonyereire ciana icio irathiaga mugunda hau neighbor witagwa Green Blade kioro ciana cia iretu cirathiaga mugunda wene hau tondu mwana koima kirathi agathie bata mugunda wene Njororoko kagwe thutha kwena thina no wendere gu confirm uthio kuo ndiranyitithaniria ratakwa turaka kioro kimwe kia iretu kia mirango 8 mau nimo maundu maria mamwe ndireka ndina programs cia empowerment andu aitu othe ndigwiciria riu kwi mundu utamukirite matunda ma tree tomato tondu I want to introduce also cash crop wingi ya urimi andu aitu ni ndimahete njui andu aitu ni ndirama support na njira ingi citiganite riu waroro kuona Njororoko irabatara mutongoria uhana ate kana mundu aina gani ona korwo kiri hana ni uretha giti kiu kindu kia mbere Kamau ni turabatara mundu wina integrity mundu ungihota kurugamira mbeca citu ateguciananga icio cia CDF kiu nikio kindu kia mbere ni turabatara mundu wina bata wa itura mundu wina wendo wa itura mundu wina bata wa guteithia andu ake tondu okorwo ni mieke yo ya mawira nigetha ukinyeria andu aku umakinyagiria ni kwenda no mamathagira ni kwenda okorwo ni budget ikigaywo nigetha umathire andu aku umamathagira ni kumenda na kumenya thina uria mararia na ni urenda kumaninira kindu gia gatatu ni turabatara mundu very strong thiini wa bunge tondu thaa ici haria turorete Kamau twina thina muingi muno tondu twaga kunyitana na tukorwo twina atongoria strong twage gukorwo na andu strong tukorwo na thina muingi muno koguo turabatara andu very strong andu vocal mundu ukwaria kuria bunge na akaigua thegio he mundu ragukararia Mungai Express uhoro wigie riri uhoro wigie basari arauga aca kuheanagwo 6,000 o mwaka niguo aratuma message yako iga acoka uga ungenake acoka uga auria kiuria kia ko audit auditing ya shekisho uga temurithia cukuru mugaciheana auditire cokaga giko atia atiriri kuringanaga na uria andu manyitaga kana uria mundu ekaga maundu make na mifango yake kindu kia mbere ni matige kuhenania ucio rauga ni heanago 3,000 kuhenia henia andu we have consistently given 2,000 per year na andu aitu no ma confirm gugu ni uguo ndina uma wohoro ucio kindu gia keri wathie cukuru ri uguthie na documentation wabici yothe gukorwo hau tondu no move wabici muthenya thikũ iria tũrĩ thaa ici rĩ no move wabici from one point to another IBC no computer IBC maregistagira andu kiharo etiguo so no twarire andu documentation no thina yo kuria koguo okorwo ni issue ya audit tuguthie cukuru okay wabici yothe gukorwo hau fund manager oke na andu ake wabici chairman na committee yake chifu gukorwo hau athuri itura head teacher basa we do that one process in one day muthenya umwe tuko turikitie uhoro ucio nigetha tukorwo na audit trail tukugia na record njega muno ya ciana icio mwalimu head teacher kina record ya ciana icio ciothe koguo ungibatara ku audit ugwithio urwe record yothe cukuru wenda gu confirm kana mwana ucio akoretwo ku draw register ugwe confirm na cekio igukiuma ku imenyekete ya hengania this is the attachment tukue copy tu photocopy cekio tukumekira photocopy hau tu photocopy list iyo tuthie nayo wabici andu a audit office mangikenda gukira matigayo gukira haya good ndenda tuikirie no riri Mungai Express ndirayuria na ndire na uruge yuria kuhe mundu basari ni undu mwega. In fact rugano ru rugathagiririo Gwitũ wewe mubunge agikorwo nduri undu wikagira andu wenda kugathiriria thina tondu jugaga riria urahe andu basari no kimainagira ku ni kugathiriria thina wage no gukorwo kiuria tiriri how do you empower empower muciari uyu atia yes basari no ginya umuhe tondu right yake eti mbeca ciake neo ni tukaheana tukahe mundu wao no kiria nie ndina bata nakio na kiria numirire muno kama uniriri mwana uyo ndamurihira 6,000 mwaka ri ni akahota kuriha balance ino ya 7,000 kana 8,000 tondu hau niho thina uria witu komete wa Njororoko ona ngithie na guku mauti Kenya ri riria na guku rugongo Murang'a kana Njiri na kuria kungiri ambunge acio makiaria ndire ndaigwa mubunge kugweta ndeto cia basari tondu basari ti kindu ngitrikira pride
tiki ndũngĩtĩĩra kũheana basari aca in fact ironania aba kuhotithia muciari uria erihagire muonie uria arĩrĩhagĩra umu support umu empower ningĩ atakĩrĩ ciana ciothe cirenda basari taru youth young mothers itu nĩ ingĩ mũno young fathers nĩ ingĩ mũno matikinyĩtie ciana secondary rĩu o mataheagwo basari rĩ na cucu na guka rĩ arĩa akũrũ rĩ o marateithĩka na njĩra ĩrĩkũ he mũndũ ũretwo Terry Saradom ũcokia gĩkĩ tũhũmũke Terry Saradom atũmana kawaru kũrĩa arutire namba ciakwa ndiũĩ arauga nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Demi Kebeberi arauga basari is a kitty from the public funds it must be borrowed via a firm for audit purposes so awarding without filing forms will lead him to deep audit queries Terry Saradom no nginya ate form ciyũrio ndakwĩra atĩrĩrĩ Kamau nĩ tũtige gũ complicate mũtũrĩre he mũciari okay angĩkorwo thĩna no kũihũria fomu rĩ twĩkũu cukuru rĩ tũgũgĩthiĩ na fomu icio printer nĩ gũkuo ekuagwo computer nĩ gũkuo ekuagwo tũthiĩ mũthenya ũcio ci printwo ciothe angĩkorwo no nginya cihũrio na karani gaka gegũkĩihũria andũ aya twĩ nao megũkĩihũrĩria ciari na mamateithie na rũgano rũthi na ngohoro wa basari nĩ woyagwo na ũritũ kwanyu tondũ ya mũndũ anjĩra lakini kama no yaga ukejeta ogo lakini kama kuna watoto wa Njororoko wanasoma shule ziko nje ya kaunti ya Nyandarua uliza Mungai kama kamati ya CDF pia itaenda mpaka huko kupeleka basari tauna okore mwana wa Nyandarua kwa Njororoko rĩngĩ ũthomagira Kiambu kana ũthomagira Naikuru kana Laikipia hau atia thengio jugire ciana iria tutaraka ũguo ciana iria tureka ũguo ni day schools jugire day schools borders ni marĩihũragia fomu college ni marĩihũragia fomu university ni marĩihũragia fomu tondu icio no nginya tũgithie through record icio ciothe na tũgĩ confirm mwana ũcio nĩ witũ na ekũrĩa Taveta hihi nĩ kuo aragĩthomera nigetha tũgĩtũme ceki ciao na kũu aya thengio ngũciria ũreherwo gacai ũkire na heho nyingĩ kuma Njororoko tucoke tũikĩrie twacokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ maya tondũ nĩmo marĩ kuo ma ũteti na ũtongoria thengio mũno studio twĩna Mungai Express nĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo ararũgama nakĩo kwao kũndũ gwĩtagwo Njororoko nĩ ĩmwe ya matũra mambunge marĩa marĩ ũtonga mũingĩ mũno kũrĩa kaunti ya Nyandarua korwo yaramatwo wega tũracokereria Good. Thank you. Nĩtũingĩra itĩna rĩa gũtirĩ ha ndereti ĩno twĩna rũcinĩ tũraria ũhoro wa ũteti na ũtongoria tũramũrĩka itũra rĩtagwo Njororoko ndeto iria Kamau wa Kang'ethe atangĩaria citherane ika atarĩ nawe mũikari wa Njororoko na mũndũ ũretha ũtongoria Njororoko nĩkĩo rũcinĩ rũrũ twĩna Mungai Express no wa kuma Njororoko aretha gĩtĩ kĩa mũmbunge na kĩama kĩa Jubilee na nĩngwenda kwamba ũcokia ngatho cia mwanya kũrĩ mũtumia ũgwĩtwo Sophie Karanja aikaraga bũrũri wa Germany na nĩerĩga gũgũikĩria kĩndũ kĩa gũteithĩrĩria mĩhang'o yaku ya mathomo kũrĩa Njororoko githĩ tiguo ngatho cia mwanya gwĩ Sophie tondũ hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga haha nĩ aiguire ngĩaria ũhoro wa ciana icio cia ngoriai na akĩndũmĩra support na ngĩthiĩ ngĩrĩhĩra ciana 5 na ona tamu ĩno ĩkĩhingũrwo nĩ mũtumia wa bata tondũ ona tamu ĩno ĩkĩhingũrwo no andũmĩire na ngacokia ngatho nĩ ũndũ ũguo na ngauga Ngai amũrathime na muongerere na nĩ kwĩrorera roreire interview itu arĩa kũra bũrũri wa Germany agĩtũma kĩndũ gĩa gũteithia ciana icio thengio mũno Sophie Karanja o rĩngĩ andũmĩire 20 20 na ona tamu na andũmĩire 20 ya kũrĩhĩra ciana nĩ ũhoro mwega ngecwa wa Mboĩ nĩ arakũgeithia arĩ o kũrĩa wa Njohi kũrĩa kwanyu ĩngũrie rĩ Mungai rĩ kwĩna ciama nyingĩ ciũkĩte na kwĩna rĩu inyuĩ rĩu nĩ ndĩta mũikia wa kura rĩ nĩ ngoretwo ngĩyũria atĩrĩrĩ kĩama na mũndũ rĩ nĩkĩ kĩega thank you mũno bwana Kamau nĩ ũndũ wa kũria kĩũria kĩu tondũ ningĩ hau nĩho harĩa hangĩ tũrorĩra mũno andũ aitũ tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩna bata nĩ ku understand atĩ mũndũ nĩwe ũrutaga wĩra ti kĩama tondũ ona ũngĩrora last election mũmbunge ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro mũmbunge ũgwĩtwo Kĩaraho mũmbunge ũcio twĩ nake mũmbunge ũgwĩtwo Marirũ mathurirwo othe na Jubilee nĩ marutĩte wĩra ũndũ ũmwe kweli aca matirutĩte wĩra ũndũ ũmwe tondũ ithuĩ Kĩaraho nĩ arakarami Kĩaraho ena TVET
kiaraho ena maundu areka gwake mabata muno ni ekiriire andu nginya mai wathie Nyahururu Mariro akĩte rami gwaka no ithui thubiri we ni wika mau thubiri gutiarhutikaga thubiri umuthi kwirami jefi kwirami karandi kwirami ni kiama kiraruta ira kana ni mundu tondu na hindi onge mathuritwo the na kiama kimwe koguo kiria kina bata andu aitu ona tugiaragia uhoro wa regional strength na tukiaragia uhoro wa regional unity no nginya also to focus on the individual to ninge ndungioya mundu utangiguteithia in the name of a party utware kuria tondu kwanagia thina gutire kundu andu matumagwo kiama-ini mathima korie ciuria gutire handu waria thina ndugatumwo wabici ya kiama ukerwo uthi kwi wabici ya mumbunge waku uria wathurire koguo rekei to focus na andu aria mangituteithia na andu aria meguthondeka itura ritu thegio good turerwa atiriri uhoro cio wa ku digitize basari ni uhoro mwega muno tondu ni ukuhereria aciari murigo wa thabari guthi gwetha cipo thabari cio ciothe ningi uhoro cio wa gucera cukuru ni mwega makiria tondu gukwiyumiria uria wina thina kuna uhoro wa basari itonga ni ciehithaga kuo ni andu maroiga ni ciehithanagia ku basari-ini ugakora mundu akaheo araheo basari mundu utabati gukorwo akiheo na ndie na uru na tondu mbeca ni cienyura mukugaya no ni ukoraga mundu ucio fiuma darabati kuheo no ni aheo thegio Kamau ni ndauga atiriri mundu wothe uri ukaga cukuru mundu wothe twarikanira muthenya wa basari eyumirie cukuru gutire mundu tutariheaga basari andu othe magoka gundu kuriku andu othe magoka kundu kou na ni wega tutigirire atiriri ciana ici cia ngoria ioso tondu ndathie cukuru he kaundu ngumenya ni ngumenya mwana wa ngoria itwe hau tondu cifu we hau na mwalimu we hau na mwalimu head teacher ni ako cases icio ciothe tondu ona ni akwiraga mama mwana uyu Mungai ndingeingata tondu ni njui nginya nyina ni njui andu aya matire thina kindu mangiona ni njui mwana uyu wa ngoriai na mwana uyu ndari na mbeca koguo we hau ni ukumenya atiriri aya angi othe no wa mahengiri 6 no uyu ungi nake mwana uyu wa ngoriai ri ndungi muhengiri 6 tondu mwana ucio gugithoma atia na ndari na mbeca undu mwe ndona na ngore maari ni ati horo wa basari ni horo kuwetwo no ritu muno kwa Njororoko message nyingi ni irathi basari ni thina uria twinaguo na farafara ni thina Kamau twina thina Njororoko ndakwira tuikarire thahabu no thina we Njororoko ni munene muno kanyamu muhuko urathi micemanio Kamau mama mutingeiguana na andu acio tutarĩtie uria tukomba kumahe mbeca cia mutu ni ng'aragu iria ikundu kou ni thina uria wi kundu kou na ni tondu muciari uyu ararima mugunda gutire kindu kirauma kuo waru ciake gutire mundu aragia ndeto cia waru bunge gutire mundu uraria uhoro wa murimi uyu uria kuona faranjega gutire mundu uraria uhoro wa thoko ya indo citu gutire mundu uraria uhoro wa minimum guaranteed returns cio ni miria murimi uyu areka koguo ri wira wothe aria araruta riti watu egori ri Mungai ri mbeca ici muhuthira mwika campaign ri cicokaga atia nikiuria kirito muno anjuria tondu mbeca icio ri kaingĩ ri urirayaga na arata aria maretikia kioneki giaku in fact kiu nikio kidrivaga mundu through this politics na ungikorwo ugika mathabu ati uria mbeca icio igacoka ndungithi campaign-ini atakiri nginya uhituke atakiri nginya ukahituka na ungiaga ukihituka igacokio no ona wahituka ri ndungithie kwahira nda yaku utaruteirie andu aku wira na niho rakora abunge ingi makigwa tondu athiaga ajia gwika mathabu moria mbeca ici igucoka wathi gwika mathabu bei igucoka ukajia kwahira ndeo yaku ukariganirwo ni andu aku ukaga kumarutira wira na nikio wendaga riri ruta ika campaign iria ungi afford maundu mari ungi afford he mundu mwe andi kumugaritwo wathurirwo andu ni mekumenya no andu mathi kuhoya uteithio gwake ri ameria ni mbeca ciake cia muthurire endia muheaga mbeca ngeka campaign ithe mutia njira cina nje cikini ona marauga endia muheaga ritho na t-shirt riu ni kenge murenda katare mbeca ciakwa ni cia thurire ona kuri marauga atiriri ite cia ucibengi ite cia uibengi geka gibengi etereire thikũ iria cia mwisho aumire na milioni 10 agure kura icio agure kura icio na wangi nao ri andu ma thikũ ici mararia mĩario ĩngĩ angĩ nao marauga atĩ mareta mũndũ mũkawa na hingũria he hoteli ĩrahingũrirwo ha nĩ kũrĩa nĩ mũrĩa kũrĩa niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ niĩ ndikĩrĩ wĩra ngĩandĩkĩtwo nĩ thirikari na ndikĩrĩ ndĩrakĩheo wĩra koguo niĩ njĩkaga ũrĩa ingĩhota na kĩrĩa ona ndoraga mũno rĩ nĩ empower andũ aitũ ona ũngĩka campaign ĩyo rĩ do empowerment ta rĩu niĩ mbeca iria nyingĩ hũthĩrĩte rĩ na ndikĩhũthĩrĩte mũno rĩ ni kugurira andu aitu matunda matiri tomato
koguo ri ngona hena value nene muno ukinengera muciari matunda ma tomato matano na maingĩ nĩ kũheo ndĩraheo nĩ donors nĩ ndĩraheo matunda maingĩ muno ngarehera andũ aitũ okorwo nĩ tũcui ndĩna donors marahe tũcui ngoka ngarehera andũ aitũ koguo ri nĩ ku empower andũ aya ũtekũhũthĩra mbeca tondũ issue ti handout ũtinda ũkĩheana handout mbeca icio ciothe ri itirĩ handũ irateithia mũciari ũyũ tondũ gũcirio mũthĩithire no matunda nĩ akagetha rũciũ ndĩrenda tũrĩkie na Mose Ekiambu nĩ ũgakũmatukania Mose arenda kumenya utauku waku wa NGCDF Act ũrĩa utaukĩtwo nĩ watho ũcio ukiugaga ũhoro. Thank you. Watho wa NGCDF ucio ũrĩa wathondekirwo nĩ mũrata witũ kuma Njororoko tondũ nĩ wa Gwitũ Njororoko Mũriũki wa Karwe kĩrĩa envisionĩte nĩ gũthondeka a fund ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo ku deal na maũndũ marĩa matũkuhĩrĩirie mũno kũrĩa macinani na thĩinĩ wa act ĩyo niho ku defineĩtwo percentages cia mbeca cia security mbeca iria ciagĩrĩire nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa gĩthomo mbeca iria ciagĩrĩire nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa mathako mbeca iria ciagĩrĩire nĩ gũkorwo igĩthiĩ thĩinĩ wa emergency tondũ mũmbunge nĩ aheirwo kiti ĩngĩmũteithia ku manage itũra rĩake atekũrely na budget angĩkorwo ndarĩ kĩndũ ona kuma budget-inĩ angĩkorwo of course ndanakĩaria kũrĩa ona kanyamũrĩ ũguo nĩ ekũhota bado gwaka cukuru ciake na nĩ ahota gũthondeka cukuru ciake kwenda ũgĩ ũhoro angĩkohe ũndũ itanakũria ũngenda kwĩra andũ akwanyu Njororoko tũtige thikũ 41 tũthurane Ngai angĩgĩtũhe mweke ũngĩ no ũgĩũke rĩu ngwenda ũkĩmarĩrie ukimere waingira rĩ maũndũ marĩa ũkahe priority nĩ marĩkũ? Thank you bwana Kamau. Kĩndũ kĩa mbere andũ aitũ a Njororoko kĩrĩa ingĩmwĩhoya tũtigĩtie oro hanini nĩgetha tũgarũre utongoria wa itũra ritũ nĩgetha maica maitũ magĩre na itũra ritũ rĩkĩagĩre. Kĩndũ kĩrĩa ingiuga number 1 no nginya tũgĩe na accountability njega mbeca citũ ihũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha basarĩ itũ ĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kandi icio irĩhagwo cia NHIF tũtigĩrĩre mũndũ wothe nĩ arĩhĩrwo tondũ kwĩ milioni 7 ciumaga thĩinĩ wa CDF na bilioni icio 7 nĩcio irahũthĩrwo kũrĩhĩra andũ aitũ NHIF cards koguo icio no igathiĩ na mbere okorwo nĩ mathako ma ciana citũ tũtigĩrĩre CDF mbeca icio nĩ irakinyĩra ciana citũ okorwo nĩ macukuru gũtirĩ cukuru ĩtagakorwo na irathi njega na floor niĩ nĩ njũĩ atĩ ndathurwo ndatuĩka mũmbunge wa Njororoko gũtirĩ mwana ũgakua maĩ na kabũyũ agĩthiĩ cukuru agaite floor kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ kũ make sure igoti ritũ nĩ rĩracoka matũra-inĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũthondeka bara citũ nĩ tũkũgĩa na maĩ nĩ tũgũthondeka thitima citũ andũ othe magĩe nĩ tũkũgĩa na thibitarĩ every sub county nĩ agĩe nĩ gũkorwo na thibitarĩ ya level 4 so we are going to lobby and make sure thibitarĩ citũ nĩ twagĩa andũ tũbatige gũthiĩ kũraihu na tũtigĩrĩre iria rĩa Rĩkoro Borosat nĩ rĩatuĩka unlocked investment iyo itũ na maũndũ marĩa maitũ matukonie muno matukwĩrĩire thĩinĩ wa Rĩkoro Borosat nĩ makunũrwo nĩgetha ciana citũ cione mawĩra utonga witũ ũke na andũ aitũ matuĩke akuonjoka. Asante sana ngwendithĩrie mahinda mega Mungai Express na Kimani Faris Irongo International Marathon Athlete arauga ona kiharo gĩa gwĩka training nĩ tũgũbatara Njororoko tondũ tuthiaga nginya Nyahururu Stadium gwĩbundithia mahenya kana gwĩka training koguo ona iwanja cirorwo thĩinĩ wa itũra rĩa Njororoko. Thank you ndakena nĩ ũndũ wa gũka ngwendithĩrie mahinda mega Mungai Express na ndigwĩte njeci ya Njororoko ndika muge kujona mukinyu na wako ino Gwitũ Njororoko ukigena da hali agatumbiro ino agatumbiro. Thank you so much. Asante Mungai Express wa Jubilee kuma Njororoko twakinyia hau nigetha Njororoko agithĩji oke atindĩke ndeto ĩno ya tũrarĩrĩria tondũ twĩkĩmera-inĩ kĩu rĩu kĩa ũteti niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe ndikana Mungai nĩ ũĩ kĩrĩa athũire nĩ njũĩ kĩndũ wathũra nĩ mehemehe. Thank you.